Yesu asifiwe. Kumbe hawa watu mnampenda Charity kiasi hii. Eh? Mimi naitwa Mheshimiwa Saruni Ole Kipkel kutoka Narok. Simaona ako na marafiki kila mahali. Mimi nimekuwa rafiki yake sana, pia naye ni rafiki wangu wa karibu sana. Hivyo akanieleza kwamba ako na function. Nikasema hata kama niko mbali huko Masaini, nikasema ni vizuri pia nami leo nikuje tushiriki pamoja nanyi, si ndio? Kwa hivyo sina mengi sana kwa sababu niko na haraka kidogo, ningali naenda mbali. Naamini kwamba kwa hawa watu wote mimi ndio nimetoka mbali. Kwa hivyo sitakaa sana. Pia nami nimeleta kitu yangu kidogo ambayo ningependa kumkabidhi ili niweze kuondoka. Kwa hivyo Asante. Thank you. Kuja Waruinu na usimame pale mpigwe picha na mheshimiwa. Si ni ukweli? Eh, alafu ndugagikene muno he undu urakena riu gikeno gikaingira ukene o gakeno kanini. Eni, karibu sana wachungaji wetu Pastor Beth, Judy Masila na wachungaji wengine, karibuni sana. Thank you. Sasa mheshimiwa, hivyo umetoka mbali, ni wewe umetoka mbali sana, na kuombea ukuwe mheshimiwa mwenye atatupea pesa mingi sana kwa hii event, si ndio? So tuma tu kwa hii namba ndio tuko nä tå kå hå rä te makobi tå tikambe kå hå ra ena gathä na kidogo kaumä ra. Mwathani ndahoya kura cia mheshimiwa itikananyihe nigetha akaingĩra. Thank you so much mheshimiwa, kwa sababu najua umetoka mbali. Hii pesa jaza, jaza hii pesa. Najua ulikuwa umetenga, lakini najua unaweza tenga saa hii saa hii, si ndio? Nijazie hii pesa tu kwa upendo mwingi sana. Najua umetoka kwa sababu unapenda Waruinu na umetoka mbali kwa upendo sana. Zijaza hizi pesa na kuomba tu zijaze zikuwe 10 ndio mambo ikuwe sawa sawa, si ni kweli? Ama zikuwe 20? Oi, mheshimiwa ma. Aya. Ja. Situpigie mheshimiwa kwa sababu amesema atajaza, si ndio? Ah, tupigie mheshimiwa makofi mazuri. Thank you so much. Namba ni hii 0723. Alafu Pastor Beth, Reverend, karibu sana. Karibu sana. Situpigie our Reverend makofi mazuri. Waigĩra ngĩndiru na mheshimiwa koguo reke ndĩkie njũke harĩ we. Thank you so much. Asante. Wacha tuchukue hizi alafu sasa nikujie 500 alafu tuendelee na Mungu atatusaidia sana. Anaitwa Honorable Saruni Kipkel kutoka Narok County. Thank you. Jaza. Jaza hiyo mheshimiwa jaza. Jaza vizuri. Thank you. Thank you so much. Thank you. Unajua ni vizuri tunachukua pesa yenye iko tukingoja yenye inakuja, si ndio? Alafu nĩngwenda igongona rĩrĩ ndamũthaitha tu na Ngai mũnjarĩrie tu na mũkene. Ndamũthaitha tu mũkene na mũcanjamũke. Nĩ mũgũkena ma ciana cia Ngai? Kaĩ mũgũgĩkena atĩ Waruinu tondũ nĩ aheo ngiri thate nĩ honorable kweri? Nĩ mũkũrakara? Karo mwaũra ũndũ ũcio nĩ wa gũkũrakaria kweri? Nĩ njũĩ ndũngĩimba. Koguo tũgĩikare tũkenete. Honorable ma tũrathiĩ kahora, tũragĩa kadire kidogo. No Ngai nĩ egũgĩtũteithia. Wale watu wanatutizama kutoka online, kuna namba iko hapo tafadhali. Tuko song launch, album launch ya Waruinu ya Ngai wa Kĩrĩko. Kama uko online unatutizama, kindly continue supporting. Tunaona support yako ikiingia, tutaendelea kuwatambua. Namba ni 0723 108 982. Thank you so much. Imagine mheshimiwa, imagine mheshimiwa ametuongezea pesa. Si ni vizuri tumpigie makofi mazuri? Let us appreciate our mheshimiwa siku ya leo. God bless you so much. Nimeconfirm zimefika. Tumpigie makofi mazuri anapoketi. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Duka, we, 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 we. Sawa, thank you. Si tuwapigie makofi mazuri wanapoketi. Thank you so much. Asante, asante. Thank you so much. Rĩu Wambui wa Njora gatagatĩ-inĩ ka andũ aya othe eko Wambui? Wambui ako wapi? Tafadhali ũngĩthiaga na mbere na gwĩta ageni na kindly mũkamenyithia sponsor akinya, ageni makinya, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega o ndagĩka ĩmwe, tondũ wa gũtĩo nĩ atĩo, na tondũ Pastor Beth, Reverend Beth woka hĩndĩ ĩrĩa tuma gacagaca-inĩ, nĩ ngwenda na gĩtĩo kĩnene kwa makofi mazuri to appreciate our Reverend kwa makofi mazuri, pamoja na watumishi wengine wamefika pamoja. Tuwapigie makofi mazuri kwa upendo. Asante sana. Sasa nataka Wambui unianzie pale. Ũnjoere 500 kana ona ndũkũnjoera nĩ ni ngwĩrehera, ũgoka tu karo ũkangeithia, githĩ tiguo? Twambe tũhe waru ĩno 500, tuge kando na icio cia mũhecimiwa na icio cia wetlands, ona igongona kũngĩthiĩ atĩa ena magana maigana, o mũndũ o mũndũ o mũndũ 500. Prrrr. Wewe my sister, he ũndũ mũrecekehia ũhoro ũcio ũgeka atĩ. Thank you, thank you. Ĩni laini iko yote, asante. Sasa kaa hapo na reverend mwenzako, mambo ikue sawa sawa. Rĩu reke ngwĩre, tũrambia haha he karo, ũka karo nguonie kana ũgoka ũkĩte wĩ wothe, githĩ tiguo? Bata he kĩrĩa ũkũheanaga hakorwo hena 500, githĩ tiguo karo? Tondũ nĩ njũĩ magongona no maingĩ ũmũthĩ, reke nyambe ndiru na karaini gaka. Ũkai karo, ũka Pastor Esi, nĩ ũĩ nĩ ngwendete wĩ pastor wakwa. Mũndũ gwĩtwo NK Njiri, nĩ ũĩ onawe nĩ ũndathagĩra thũ, ndũkĩrĩgĩte gũtatha. Ũkai tu na ihenya, ũkai tu karo, kujeni tu. Ũka ndama, ndama nawe nĩ ũĩ nĩ ũhoyagĩra, nĩ ũnjũkagĩria thaa 9 kũhoera. Ngai arokũrathima. Thank you so much. NK Njiri, karibu sana. Thank you so much. Asa, tutikwamba kũhingũra kanya ga kwaria thaa ici, tutikwa. Ĩĩ. Mwathani agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ gwĩtwo ti wa Rwĩnu nĩ ahũrĩire on Thursday na akĩnjĩra nĩ ekwenda ndĩmwĩtĩre mũrata wakwa igongona. Karo Pastor Esi, ukai tu. Thank you so much. Situpigie Karo Mwaura na Esi wawili makofi mazuri. Ona acio angĩ nginya Ndama, Mary wa Ngeci, ukai mũkĩte ũguo nĩgetha ũhoro ũcio. Karo Mwaura igũrũ rĩa iria egũtũheaga 500 nĩ atuongera 1500. Situmpigie makofi mazuri. Thank you so much. Haya, geithania ndagĩka ĩmwe, Esi wa mũira nĩ confirmĩte. Ndagĩka ĩmwe tu, ndagĩka 1. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Reverend yakwa mwathani arogocwo. Thank you. Ndĩmwendete mũno, njĩtagwo Esi wa Wiri na nĩ ngenete hwainĩ mwega, na ndĩ mũhunjia na ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, na nĩ thengiũ mũno nĩ gũka kũnyitĩrĩra waru ĩno. Ngai amũrathime. Thank you. We nĩ cioka ciaku ndina confirm Esi, nĩ cioka. Nĩ tũhũrĩre Esi onake nĩ atũhe 1500, tumpigie makofi mazuri. Ona Mary wa Ngeci onake nĩ atũhe 1000, si tumpigie makofi mazuri. Aya, ũyũ mũthuri nĩ mũrata wakwa mũno, tũtungataga nake kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kamũtĩ-inĩ wa Rwĩnũ. Na imagine mũthuri ũyũ, ũka my brother, ĩhĩ ũka, nĩ ngwenda tũrore maũndũ. Mũndũ ũrĩa nĩ ekũrokete kanitha tene mũno ũmũthĩ. Rĩu angĩkĩroka ũcoke ũmũhe ngiri no gũthũke wĩna balance ĩyo yothe. No kũhĩtane mũno. Na tondũ ndarũgama na hinya wa kamondo muongerere 2. Ĩni, tumuongezee 2000, si ndio? Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ mũrata wakwa mũno na Ngai nĩ akũrathimĩte. Ndũkanathake na mũndũ ũrathimĩtwo ena kĩhara na ena kitabi. Mũndũ ũcio no ũthake nake we. Nĩ ithongoro wĩna kĩmwe. Na tondũ ũyũ nĩ arathimĩtwo na cierĩ, nĩ tũmũhũrĩrei makobi mega. Na nĩ ngũkũhe ũgeithanie watũma. Ĩni. Nake Shirokei na nĩ mũgeni waku, imagine. Nĩ atũhe 5000. Situmpigie makobi mazuri. Na tondũ Shiro nĩ njũĩ nĩ wendete waru ĩno na nĩ wendete Ngai wa kĩrĩko, muongerere ngiri igĩrĩ. Na tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ mbara na ũhoro ũcio Shiro, na nĩ njũĩ nĩ njiguire ũmũthĩ ũkĩmũhoera, ũmũgwetire nginya, agwetire nginya rĩtwa rĩa gatatũ Ngarĩ. Njiguire gweta rĩa gatatũ, na tondũ nĩ njũĩ nĩ wendete waru ĩno, ngiri igĩrĩ itingĩtũma atĩ rĩu atĩ ũkĩrakare. Githĩ tiguo Shiro? Thank you so much. Ta imagine ũyũ mũthuri mũrata wakwa, reke ũgeithanie, geithania ndagĩka ĩmwe, nĩ ngũkũhe kanya ngĩconfirmaga kana nĩ cioka. Njĩhokere thimũ yaku. Ĩni, thank you, thank Mwathani you. agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Kwa marĩtwa njĩtagwo Apostle Anthony na ndungata Priesthood Kamũtĩ-inĩ. Thank you so much. Mũndũ ti Anthony, pastor kana apostle, tamaka nĩ atuongerera 1500. Situmpigie makofi mazuri. Thank you so much. Shirokei. No ndũnathiĩ na mũthami gũkũ thĩ. Nĩ rwĩmbo twainaga ndĩ mũgeni na mũthami gũkũ thĩ atĩ rĩu. Thank you so much. Raini ĩyo nĩ mandehera. Haya, nĩ tũgwe raini ĩyo ya kerĩ. Iyo raini ya pili. Kujeni. Ũkai tu. Ũkai tu. Ũkai tu ndamũthaitha. Mũtikomie ngoro. Kujeni tu. Mũtikomie ngoro. Aya. Shakaina Glory. Oh, wow. Ta imagine. Anjĩra atĩrĩrĩ, ngwamba gũtũmĩra waru ĩno 5,000 wa mũira njũkĩte ndĩ mũgeni. Situmpigie makofi mazuri. Niĩ ta maka ndĩrakena. Aya, anataka kusema kitu dakika tu moja Shakaina. Thank you. Ĩ, nĩ ekuga ĩ matu ĩ rekei tu no ekuga o rĩu nĩgetha handũ ha ndũgamie ũyũ kaba ndĩmũrũgamie ika njoke ndĩmwĩte githĩ tiguo. Ũyũ etagwo Wambui nake nĩ atũhe 1000. Situmpigie makofi mazuri. Thank you so much. Thank you. Ũyũ nake bado etagwo Jerry na nĩ kwĩyandĩkithia eyandĩkithia na 1000. Situmpigie makofi mazuri. Asante. Thank you. Thank you. Shoka kawariganĩrwo harĩa uma. Oh. Thank you. Wacha Shakaina atuambie just one thing as we continue. Wareno. Thank you. Thank you. Shakaina tugeithie, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Shekina Riri Karanja. I'm the daughter to the late Anastasia Karanja. And nimefurahi kukuja hapa leo to support. This is like a mother to me. Yeah, so congratulations. Na ananiambia niimbe wimbo. Sawa, guza guza. Anyway, Ngai muthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya muthemba mwega ĩ nĩwe Ngai ĩ, muthemba mwega. And just something quick, I write books. Kwa hivyo if you have a story, kuja kwangu, I'll help you write. Thank you. Asante. Si tupigie Shakaina makofi mazuri. Thank you so much Shakaina. Asante sana. Thank you. Aya, simu niletee wenye wako hii side. Nataka tumalize hii session makofi mazuri. Waro uka uikare haha. Uka uikare haha nigetha ngakuona. No nginya ngakuona ikara haha. Ikara haha riu kwanja ni ndona riu nigetha hote gukuona. Githĩ tiguo, githĩ mũndũ ũyũ wa Ngai twĩ haha rĩu twĩ nake tũtikĩrĩ sawa. Ai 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 nĩ ndĩmĩrangire nĩ kũraiha ĩraihire nayo nĩ ĩrathiĩ ĩgakĩra. Mwena ũyũ ũkangai tu, ũkangai tu na ihenya. Mwena ũyũ ũkangai tu na kwĩyendera tũrĩkie session ĩyo. Tunamaliza hiyo session alafu njoke harĩ aini aitũ, mathaga maitũ, arata aitũ, endwa aitũ twendete nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Nĩ wamandehera? Sidon Children's Home. Sidon Children's Home tamakane matũrehera 3000. Si tuwapigie makofi mazuri. Thank you so much. Asante sana. Woi, mwena ũyũ matu mwegucia biũ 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 tu biũ biũ.